Hello customer. Mwena wa Githurai gia 45 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũracemania na Peter Kirago arĩ thũgũrĩ-inĩ yake ya gwetha ũboco wake na njĩra ya kwendia indo cia ũthaka kũrĩa ahũthagĩra wheelchair ĩta nduka yake kuonania arĩ na wathe wa magũrũ. Okorwo nĩ ngari ta ĩno ndĩmendagĩria 150. Okorwo nĩ ici cio ta ici ndĩna cia 30 bob, ndĩna cia 50. Ugakorwo nginya njuĩrĩ ta ici bado no ndĩmendagĩria. Njuĩrĩ ta ĩno ngamenderia 65. Na ndĩkĩmendagĩria rĩngĩ o type ĩrĩa yothe ũrenda. Nĩ ndĩmendagĩria nginya credit, ndĩna credit cia 50, ndĩna cia 20, ndĩna toothpick ici ngamenderia 20 bob. Na nĩ nyendagia indo nginya ngacibũ. Ngacibũ ta ĩno ĩmwe ngamenderia 30 bob, ndĩna ngacibũ cia 50 bob. Nĩ thiaga ũguo ngĩmendagĩria nginya eye pencil ngamenderia 25. Kirago okiraga rũcinĩ tene na kwambĩrĩria gũthiũrũrũka itũũra-inĩ rĩa Githurai akĩanagĩrĩra wĩra wake ũndũ ũmwe na kũhungũra mĩciĩ-inĩ kũrĩa agucagĩrĩria aikari aingĩ arĩa matĩĩte wĩra wake na njĩra nene matekũmũthutũkania. Njũrũraga barabara, thiaga ngĩcemanagia nao barabara. Okorwo nĩ mũndũ arona kĩndũ akagũra barabara ngĩthiĩ na njĩra. Koguo customer akwa maumaga oro gũkũ Githurai 45. Kirago agatũtarĩria aciarirwo na wathe no ndũgirĩte ahote kũruta wĩra wake ũrĩa athomeire kũrĩa ahotete kũrũgamĩrĩra famĩlĩ yake akiuga wĩra ũyũ nĩ ũmũkenagia. Wĩra ũyũ nĩ ndathiĩte kothi handũ ndathomeire wĩra ũyũ wa beauty na nĩ ndonire wĩ wĩra mwega tondũ kũringana na challenge yakwa nĩ ndonire nĩ wĩra ingĩhota kũrutĩra handũ o hothe ona ngĩthiaga na barabara nĩ handũ ndĩrahota kũruta wĩra. Ona kũhana oro ũguo Kirago nĩ atarĩirie mathĩna marĩa akoretwo agĩtũngana namo. Ũgakora rĩngĩ mbura nĩ yaura, indo ta ici nĩ ciaurĩrwo, koguo nĩ ngeragia mũno rĩngĩ ngakorwo ndĩ na challenge. Rĩngĩ ona angĩkorwo he mũndũ kũnjĩrĩte thiĩ ndĩmũhake Q-Tex na rĩngĩ mbura nĩ yaura ngaremwo nĩ gũthiĩ. Wa kerĩ nĩ wheelchair ta ĩno nĩ thiaga ũgakora rĩngĩ nĩ yagĩa na thĩna na ũgakorwo bado nĩ wagĩa na challenge ya kũruta wĩra. Na makĩria arĩa megwatagia gũtirĩ na mawĩra makĩria mbeũ njĩthĩ maya nĩmo mataro make. Reke njuge wĩra nĩ wĩra no ũrĩa ũtarĩ mũrute. Ũguo ngũmera mũndũ o wĩra ũrĩa wothe tukawĩra kanini ũngĩambĩrĩria wĩra ũcio Ngai nĩ ekũũrathima. Na mũndũ arute wĩra na kĩo na ndũkaugage gũtirĩ wĩra, ũtaumĩrĩtie ũgetha ndũkanauge gũtirĩ wĩra. Gũkĩrĩ o ũguo Kirago nĩ ũrĩte ndũkwaga gũthutũkania andũ arĩa marĩ na mawathe kuona nĩ harĩ ũndũ wa mwanya mangĩhota kwĩĩkĩra korwo no maheo kamweke. Kwĩragwo wĩra wĩ moko na ningĩ wĩra nĩ wĩra na nĩkĩo Peter okĩraga rũcinĩ rwaro rũtanatema akaroka handũ-inĩ haha kwĩmathĩra ũboco wake wa o mũthenya na nĩguo mũtũrĩre wake ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Githurai, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.